Kũringana na Agnes Wangari ũrĩa ũrũgamĩrĩire sekta ya mĩrĩre mĩega kaunti-inĩ ya Nyeri, mũtaratara ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihia namba ya arĩa marĩ na mũrimũ wa cukari, ũndũ ũmwe na gũteng'era thakame, kuona makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa aikari a kaunti ĩno marĩ na mĩrimũ ĩno. Uncommunicable diseases nĩcingĩhĩte mũno, ũhoro wa diabetes, hypertension, cancers ciĩ igũrũ, na tũreciria document ĩno tũrathondeka nĩ gũtũteithĩrĩria tũrĩ andũ a Nyeri kũringana na activities iria tũrekĩra, tũhote gũcia raini nĩgetha tũhote kũ-reduce ũhoro ũyũ wa non-communicable diseases. Wangari nĩ ahinyĩrĩirie atĩ kuona kaunti ya Nyeri nĩ ĩrĩ na irio nyingĩ, kĩrĩa mũingĩ ũrabatara nĩ gĩthomo kĩgiĩ mĩrĩre, na nĩkĩo andũ magũtarire kũruga mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ tondũ mĩrimũ ĩno nĩ thiĩte na igũrũ mũno na budget ya health ĩgathiĩ igũrũ. So gũthondeka this document nĩ gũtũteithia ona kũ-reduce budget ya gũthondekana, na nĩgetha tũcoke ũhoro wa kũrigĩrĩria, that is preventive and promotive. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa marĩgĩtarĩ a mĩrĩre mĩega Henry Ng'ethe akĩnyita mbaru mĩario ya Agnes Wangari nĩendekithĩtie thirikari ya kaunti kuongerera arigitani a mĩrĩre mĩega nĩguo kũnyihia mĩrimũ ĩno. No toguo mara come up na draft regulations nĩ tũcinyitĩte mbaru ta association na tukauga atĩ nĩ njega mũno tondũ nĩ gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩrũa na mũrimũ ũyũ wa obesity. Mũrimũ wa obesity nĩ tũrehagĩra mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ta ya diabetes, hypertension, mĩrimũ ya kũhanyũka thakame na nĩ mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ biũ. Oho Ng'ethe nĩ ikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũnyihia igoti rĩa matunda marĩa marehagwo kuma mabũrũri ma nanja nĩguo mũingĩ ũhĩmbĩrie mĩrĩre ya matunda. Matunda mothe makoragwo na nutrients very different. Itunda ta rĩu rĩa irigũ rĩtikoragwo na nutrients ĩkoragwo iembe-inĩ kana kĩndũ ĩtagwo apple ta iria tũtaga mabũrũri mangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũro.